Ona thengia wa arĩmi aingĩ a macani gũkũ bũrũri-inĩ gũkorwo magĩkaya kũrũmĩrĩra bonathi ĩrĩ thĩ ĩrĩa mamũkĩrithĩtio mwaka ũyũ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi a mũmera ũyũ nĩ macokereirie mĩgũnda ĩndĩ na ihoya. Fertilizer ĩkorwo nĩ rĩrĩa ĩngĩhotaga gũkaga in time, na to mũhaka tũrehagĩrwo fertilizer ya ĩno ya gũitĩrĩria ya kĩrĩa, nĩ twetherwo nginya fertilizer compound ĩrĩa ĩngĩhota gũikara na majani maitũ ta mĩeri ta 6. Nĩ bataraitha marauga ĩngĩmakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mekũhota kũrĩma cai ũrĩ na ikĩro cia igũrũ na ũguo gwĩtahĩra mathogora mega thoko-inĩ cia na nja. Gũcererithio kwayo kĩmera kĩhĩtũku marauga nĩkuo gũtũmĩte gũkorwo na kĩrĩro bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ bonathi cia mwaka ũyũ. Tũreciragia kuma 60 gũthiĩ na igũrũ atĩ nĩyo tũkũrĩhwo, makĩria gũcererwo nĩ fertilizer tũgacererwo mwaka ũyũ, tũtiona tũtirĩ tũrona fertilizer na nĩtweteire gwĩkĩra cai fertilizer, rĩu ũramerio no Ngai. Arĩmi aya arĩa nĩ itinga rĩa Gathuthi na rĩrĩa rĩrarĩhire bonathi ya ciringi 56 harĩ kiro arĩo ya gatatũ ĩrĩa njega mũno mwaka ũyũ, maroria thirikari kũmagũrĩra bataraitha kuma kũrĩ athondeki handũ ha kũheana kandarathi cia ũrehi na iria marauga ikururagia ihinda rĩrĩa megũkinyĩrwo nĩyo mĩgũnda-inĩ. Mĩaka ta 3 kana 4, nĩ mĩaka ta almost 4 rĩu tũkoretwo twĩna thigithigi ya fertilizer, na no tũrie tondũ hĩndĩ ciothe tuonaga fertilizer ya ondwo gũkagĩa na macira igoti-inĩ, o fertilizer ya ondwo, ona kũrĩ mwaka tũtaheirwo fertilizer. Na rĩu tũrahoya tũthondeke rĩu macani wega, tondũ tugaga wega plus wega equals wegega, koguo tweka wega tũthondeke wega macani, hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũkarĩhwo wega mũno mũno. Nĩ ihoya maugĩte rĩngĩtuĩka nĩ rĩaiguo rĩkwambatĩria mũrĩmi wa macani gĩkĩro kĩngĩ arĩ nĩ hamwe na kwamũkĩrithagio bonathi ĩrĩ igũrũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩgogo-inĩ Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.